finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Kuevuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Unafielita alia kalimeli kere maine mena na fiabali makina na marute magogona gai wa mane kule mwaki. Unafielita alia kalimeli kere maine mena na fiabali makina na marute magogona gai wa mane kule mwaki. Kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere itodo wa Yesu kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiduge bekere anyonaga ayugire kige no mundu akimubana moko nikigi kienda gwake njage kiduge bekere anyonaga ayugire kige no mundu akimubana moko nikingi kienda gwake njage ikumbi rianga Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Kiduge bekere anyonaga ayugire kige no mundu akimubana moko nikingi kienda gwake njage kiduge bekere anyonaga ayugire kige no mundu akimubana moko nikingi kienda gwake njage ikumbi rianga igotire
ritari fatana gwitikia. Good morning. Tukugethia rucini rwega muno rucini rwa muthenya wa sato ya tariki 28 mweri wa keri mwaka wa 2026. It's good to have you around. Tena gikeno kingi muno tukunyita ugeni thiini wa tabarira ya Mwigariko Live nginya ciria handa wega mathaa mugwanja cia miaraho. Are you doing 2299 Inoro KE Juguna Irimu official, na of course DJ MACJOJ ni gatagati ga kuria gutukinyira muthenya mwega wa sato ithio tuigue wega muno tukigarika twi kimoja. In the meantime, sabahika sana amatura maingĩ rĩu nĩmamũkĩrĩte mbura ya kĩmera. Tũraigua wega mũno ona tũgĩtanya maũndũ mangĩ maingĩ arĩ ũguo nĩ camba mĩhang'o na wagĩrĩru ũguo tũkiugaga atĩ rĩu tũrauga kĩndũ gĩgwĩtwo mbura ya wega nĩ nginyu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Karibu sana tugalike twi hamwe tuna DJ MACJ Oya Diriri Kaliki dia gutumire ngeithi na ndina cigua. Ndunacigua? Sikusikia. Kari atia na ngadwendete kungeithia TV giretigwa. Saa sita usiku. Kusalamia kusalamia kitu saa ngapi? Saa 5 na kitu. Saa 5 na mugithi ilianza saa 4. Saa 3. Unajua tuanzangi saa hiyo kwa sababu najua nikianza kusalamia saa hiyo utanini. Ukaniweka kidogo ndio ni stay tuned. Inaitangwa stay tuned. Kajua sasa. Vile mapema. Au pale panaitangwa nini? Pale ile base. Ogore nyundo. Nasema kwanza hapo. Ngoja salams. Bwana. Good morning. Kijiji vipi? Maze kuko fiti. Ndio. Kamvua kiasi. Maze kumekuwa yani kanjeveri kidogo. Na of course hakuna kitu kingine. Hakuna mambo. Mami Denge wa Mweki Kasarani wanasemaje? Wengi wananiambia mazee salimia Njogona. Bwana. Mwambie kuja upande hii anunue moja ama mbili. Atashikia kijamo. Mimi niko tayari. Kasarani mazee. Acha tu. Si unasikianga service to God, no service to people. Inasemanga service to people. Inasemanga aje? Service to people. Malizia. Wewe unamalizianga vingine. Na service to people is service to God. Ukihudumia watu unahudumia nani? Mungu. Unahudumia Mungu. Si ndivyo hivyo? Aleuli, karibu sana. Asante. It's good to see you. It's good to have you around. Na Aleuli, umuthi turathie kwao guthie kwao. Si ndio? Umuthi turauga hit after hit. Sawa. Bwana we. Hale gugu session hakuwi nawe hatutu 989 Hainoro KE Hajuguna Irimu official na hamudu gwito DJ Mac George tugukorwo tugikuluk tutigire atio nawe waigua mwago muingima tugithie na mbere na tabarira Mwigariko Live. Karibu atano gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe tigero baba we mutongu we gwaku kuri indo ciothe kiria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe tigero baba we mutongu we gwaku kuri indo ciothe kiria giothe ndirirageria ngwamukira kimwe gwa kimwe ikumbire Ngai igotire kindu retare atano gwitikia ikindu tarare nakio ikumbe Ngai nere yoru atano gwitikia nyamukire kimwe gwa kimwe Wathani ugitigaru twaku ndwa matigirio theri wamatigire roho mutheru nigetha maikaragie tondũ na
kamenyo Thuno ritu aguo Na nyene Ndiugaga we mutheru Toya cio Benya ire muoyo Ciugaga we mutheru Ngai Ngoro-ine Yakwa na meciria-ine Ũtũra we mutheru Ngoro-ine Yakwa na meciria-ine Ũtũra we Rũgendo nĩ rũraihaga werũ naguo gakĩrĩrĩria ũkaiyũha makĩria ũkaga handũ gakĩgunye no kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩhithĩtwo ngoro-inĩ thĩinĩ gĩgatũma ũmĩrĩrie nginya ũgagĩkinyĩra kĩoneki mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathutũka mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathutũka ngoro yanaritũhirwo nĩkahotwo nĩ matarania na ciũria mĩrongo mĩingĩ na ndingĩona mũnjokeria ngĩrĩgĩrĩire gũkona ciugo ciaku igĩkinyanĩra na mbeũ ĩrĩa wahandire thĩinĩ wakwa ĩgĩthundũke mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathutũka mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathutũka Inoro's finest DJ Mac George Msapiri ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Marathime tuone Ngai, kĩrĩa gĩothe
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Sino tu agora mokwenda mokiugandale no twangeka nikoli naga iwonaga DJ Mac George in the mix. Sema Nemwa hinyere ilia moden Moke hoto mia inoto siake Sino tu agore amo kwenda Moki ugandale no duangeka Nekole naga ionaga Mare amwekagera ithaine Mare mega kana memoru Dunia terere musara Moro amano agedeno Tondo hinya wazinye dia Oge teine kia gai jala Siro tu agona kihoto Nekore nagai onaga Mare amweka gera hitoine Alimega kana memoru Modo nieterere musara
Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatigĩire. Ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe. Ethenya ya rũcinĩ ĩtukĩtie ndagĩka 49, ndagĩka 11 nĩcio itigaire mbere ya thaa 5 cia rũcinĩ. Good morning, tũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũigariko Live, agũkũ nakuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ wetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, harĩrũ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatigĩire. Ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. na kuga atĩa mũndũ gwĩtwo Pano Wainaina, ũtige kũngocagĩra o ana mũndũ gwĩtwo Bishop Alvin Gĩkonyo, kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩairathe Kangema, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ gwĩtwo Fantastic Njogu, nĩ kũrathimwo na kĩrathimo kĩngĩ. ciana, Mũndũ gwĩtwo Wango wa Pasenga, ageithike mũno, anake atanye kĩrathimo kĩerũ. Mũndũ gwĩtwo Mwaniki Bundi, no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyihanyihagĩrwo. Isakarathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe akĩeca o, korwo nĩ gwaciarirwo mwana hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ, wanyu nĩguo mũrĩ athĩni, ona iria cia nda nĩ thĩna, ũcio ũyũ koimĩrĩra kũ? Nĩndameraga ciugo ici, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũcio mũtheremia wakĩa, na mũhonia wa mũthemi. Ngai nĩakũmaga thĩna, akaukia kĩnyararo. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ, wanyu nĩguo mũrĩ athĩni, ona iria cia nda nĩ thĩna, ũcio ũyũ koimĩrĩra kũ? Nĩndameraga ciugo ici, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũcio mũtheremia wakĩa, na mũhonia wa mũthemi. Ngai nĩakũmaga thĩna, akaukia kĩnyararo, onake ũyũ nĩ ũmũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna, ũrĩa andũ a gũkũ monaga, igua Ngai witũ onaga, ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ, na wa Ngai nĩũtigaine. Andũ a thĩ
kumagathina akaukia kinyararo wona toyo nenio muthe Ngai kumagathina Kwendane mathina woni wa mundu muthini duonekaga wino ritu ndindika ya gucerera nĩrĩo hoyagwo mataro Ngai nĩakũmagathina akaukia kĩnyararo wona toyo nenio muthe kumagathina mundu tari ni muigire gutire monini mukia bata no kugia wetereri Ngai witu ndiari hinya gutire rogano thino rugitha mutandikite rimwe thina ndukahuthio Ngai nĩakũmagathina akaukia kĩnyararo wona toyo nenio muthe Ngai nĩakũmagathina Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo Wĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia Wĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia Wĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia Wĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo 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 Wĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia Wĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia Wĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia Wĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo Wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo Atheru twakirĩrĩria tũkahumbwo riri mwerũ matu-inĩ tũkaria mathĩna mathĩ tũkahumbwo riri mwerũ matu-inĩ ikeno na mĩao athĩ tũkahumbwo riri mwerũ matu-inĩ twatũra twĩna ũthingu tũkahumbwo riri mwerũ matu-inĩ
no tukuhumbo ririo cio mweru matu-ini ati undu tanganja tukomba kuigua matemo ma thaa 5 nigetha ririo rirumirira thutha mutheri 22989 Inoro KE Njuguna Irimu official mundu gwitu DJ MCJOJ tabe tuigua matemo atocokereria githange kere tuthie na mbere na tabarira ya Mwigariko live ni njitagwo Njuguna wa Irimu to DJ Mac George Msapiri nani wingine wewe ni thaa 5 Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari a kaunti ya Naikuru nĩ mekũgunĩka na ũtambia wa thitima, mũbango ũrĩa ũtarĩirwo ciringi bilioni 2 na milioni 300. Minista wa thitima na hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiranira itanya rĩa thirikari rĩa gukinyiria a Kenya othe ũtungata ũcio. Aheanĩire ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Moro torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Hĩndĩ ya ũrugũria wa ũtambia wa thitima mwena wa Elbagon Moro, Minista Wandayi augĩte kaunti ya Naikuru nĩ imwe ya kaunti iria cikũgunĩka na ũtambia wa thitima mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yakinyĩrwo tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 2.3. Mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Rais William Ruto kupitia bunge la taifa ameweka pesa taslimu shilingi 3.2 bilioni katika hii kaunti ya Nakuru kwa ajili ya kuunganisha stima kwa households au nyumba karibu 33,000. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani ũrĩa augĩte gĩcigo kĩa Moro kĩrĩ na ciringi milioni 279 iria igũteithĩrĩria harĩ gũtambia thitima mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte wodi-inĩ ciothe 4 cia Moro. Tuko na shilingi milioni 279 katika eneo bunge letu la Moro na mambo ya connectivity ya stima. Tuko na miradi 139 projects ya stima across the constituency. Kwa hivyo watu wa Kiambi, Kadapa, Omu, watu wa Rifoti, watu wa Saptet, watu wa Kibisu, watu wa Elbagon Farm, watu wa Matweku, watu wa Ndimu, hata kule juu watu wa Marieshoni, kule Kiagwashe, kule Turi, watu wa Kirandi, tuko saidi ingine, kila mahali katika constituency ya Moro tuta make sure tumeweza kufikisha stima. Oho Minista Wandayi nĩ ahingũrĩte irathi 3 iria ciakĩtwo nĩ rũhonge rwa ũtambia wa maguta bũrũri-inĩ Kenya Pipeline thukuru-inĩ wa mũthingi wa St. Joseph. Kwa sababu bomba la mafuta linapitia kaunti hii, tukaona ni vizuri tuweze kuja kusaidia na kufanya kazi na wananchi wa maeneo ambao bomba letu linapitia, na pamoja na ensure kwamba miradi yetu iko equitably distributed across the country. Kwa hivyo ni mahali tulikuwa tumeona hatujawekeza sana, tukaona ni vizuri basi tuje tufanye mradi wetu hapa Elbagon. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Susan Mũirũrĩ augĩte irathi ici nĩ cigũteithia thukuru ũyũ hanene kuona arutwo a junior secondary nĩ mekuona gwa gũthomera na oho kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ. Kwa hakika hapo awali hatukuwa na madarasa, so tulikuwa tumefanya kuwachanganya wanafunzi wale wa madarasa ya chini ili tuweze kupata madarasa ya kuwafunzia hawa wa junior. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Makiri ma athii maraire barabara-inĩ nene ya kuma gũkũ Nairobi kwerekera kũrĩa mũciĩ wa Naikuru thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari mũnene wa maabitha trafiki kũrĩa mwena wa Girigiri. Hussein Abdi Nur aroiga mũhatĩkano ũcio ũtambũrũkĩte kilomita nyingĩ nĩ ũndũ wa ngari kũhinganĩrĩria nĩ thĩna ũkuruhanĩtie kana ũrĩa kuruhanĩtie na mũtugo wa matereba kwaga kĩharĩrwo kiugo na thigari iria irĩ ikĩgeria kũhingũra barabara ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ma.
Hapa kwetu tu ni jam ambaye imekuwa created na drivers. Hii watu unakuta karibu 5 kilometers watu wame overlap, wame block on coming motor vehicles on both sides. So ni kitu imekuwa created na madriver. Unajua mvua ni mzito, ni iko mvua inaonyesha, lakini sasa gari zikiwa slow, sasa unakuta wengine ni impatient, anaanza ku overlap, ana block on coming motor vehicles. Purely hii ni issue in discipline, hakuna kitu kingine, hakuna accident. Hata sisi tuko hapa kuanzia saa 6 hatujaenda, kuanzia jana saa 8 tuko hapa, hatujakanyanga nyumba, hakuna polisi ameenda kulala. Hii problem tunaletewa na madriver yetu tu, lakini tunajaribu kusolve. Sasa inasonga songa, congestion ni mingi, magari ni mingi kwa barabara, madriver wanakuwa impatient, hata hao wako na stress. Sasa kila mtu ako na stress kwa hii barabara kwa sababu ya congestion. Ja bururi thirikari cia mabũrũri ma Isiraeli hamwe na Amerika rĩu nĩ itabanĩtie tharĩko cia rĩera-inĩ igĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran, na nĩ ũhoro wanĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa thirikari Amerika Donald Trump akiuga thirikari ĩyo ya Iran nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondeka matharaita ũgwati ĩrongoreirie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Ona minista wa maũndũ ma ũrangĩri wa mbirarũ thirikari-inĩ ya Isiraeli nĩwe Israel Katz oigĩte tharĩko ciao irambĩrĩirie hwaĩ na no megũthiĩ na mbere na mbara ĩyo. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa thita. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuwe nao. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi origi, sembe nutrition fit. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndani. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki woneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na gigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Riu wina mweke mwega wa kuhonokia mbeca ciaku makiria wagura indo ciaku kuma kwa Jumia. Kiria urabatara no thimu ya kiriu, o download app ya Jumia thimu-ini yaku, ucagure kiria urabatara ta TV, speakers, indo cia nyumba, nguo na indo cia uthaka. Ucoke ucagure duka ya Jumia ira hakuhi nawe na urihire na njira ya M-Pesa warehero indo ciaku. Ukenerere njira njega na huthu itari marihi ya gucenjania indo iria wareherwo angikorwo ndugucienda kwa kahinda ga thikũ 7. Eka shopping yaku ũmũthĩ uhonokie mbeca. Download Jumia app kana uhure 0711011011 wetie kiria urabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia nimwonyeshe mazuri. Sasa hiyo wakati
Valentine, at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijaimfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi, ningewahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Mío, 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 no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl, no, they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Twakinyane mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Limuru finest. Whitstone Studios. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Getiga gusona katwa semania nawe ucio mwenake ari wako akinogia no kimenya tini ndari wa mbere uini ari na gikenda nie ndi wa 10 Okimenya tini ndari wa mbere uini ari na gikenda nie ndi wa 10 Ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio Ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio Oh, osi kede mugere Limuru finest luti hale rogogo lege kebu Limuru finest Stop Studios Adiriri Aigua akiria Limuru lesi bwana asikia vile wanasema bana hematura male mali talentine na muno ole ni Limuru ona Limuru kuna watu wana talanta karibu na mbali ukiangalia watu kama ni uandishi hii Kenya kwena mundu wetagwo Ogora ni mwadiki ni umwe gatagatika andiki aria mari ikiro nene no over and above gatagatika andiki aria mari ikiro iria nene muno maana corona ikiro iria nene muno Kenya no ni Professor Ngugi Thiong'o sawa Professor Ngugi Thiong'o leuli Limuru lesi sawa Limuru lesi aya gatagatika aini aria managia ikiro nene muno na Mario nacio ono muthi uyu CDM Kirato Limuru lesi Limuru finest gatagati ka Studios adakwira adiki na aini negua Joke Gwire atagathi aria managia ngumo muno na managia ikiro substance over hype wewe ushaele substance over hype Girifotira Inoro TV yetagwo Waweru Wanyambura nakiongire Girifo no kiareka kokamba gikunga gwende gikunga gitarinki gikunga iso creative kuri hindi gitarinki agikamaga Girifotira Inoro TV kuma muthiga ndi kuri ari agikamaga riu andu kamera ri to hau thutha riu anyitite o nyondo
afu riu ni arehuguna na ni mundu wigukama wega ndahitagia he kaundu mundu ahitagia riri kada ya mitaga kamuniruka ndo riu ehuguraga arakama wega thiini kirivotera na Windrose Wangui ushelewa acio nigana atatu na riu lesiresi na yeye ako wapi kwa huku Jogona wawa irimo abana yes giamukira muthigi wa remi ni akwira gari nonde togeria ushaelewa ala anakuwa hizo area nini kutengeneza ikae nini sini kujaza watu lewe acio ni andu ana anyita guku gwika na ni gukiria ngia kambuni ingi na ceceni ingi no ana aku aguku sawa gatagati ka arimi hani haraingira tumehia ni kuri arimi aria mekuranĩire kuma Limuru acai na ngia nguku tangi metagwo kiondo riu uhoro-ini wigi urimi wa nguku ri riu kiondo ri ndangitwo kiondo angitwo kiondo chelewa na riri na muthuri ungi murata akwa witagwo Saruigo shelewa ngwire arafu riu madiva riu mari muru riu haha kwanja madiva moimaga kuria Karaji ni hau iguru kwina diva ingi kuri diva ingi imite riri haria Karaji yekirite riri kamunyatha kani ni tumenyatha tu ndiratuona arafu ri gagacana kaundu getwitaga tunyatha tu tukinyaga nginya ta haha iguru ria twero kareto niko karora he kareto atunyatha tu twitaga muthoni muthoni ni wikira atunyatha tu okay muthoni ndekira atunyatha tu arafu ri riu tu tunyatha ri tunini uguo ri riu muhiki ucio hendo riu ni mweri 24 kwarokaga Christmas ithuĩ ri twi handu uguo tukirora ngiro ria bururi urathi ahikia cio mokire ta andu 28 ahikia theri mekirite tunyatha tu ni ucio ni mbengi omwe niwe warikiria niwe wekite kamunyatha kau angi mekite tumigutho tumarinda uguo reke ngwire haria twikarite o uri ona guzuba reke muhikia ine kau na twathii twanite atiriri tugure kanyama na kagoithio na tumatumbo ni mweri 24 na ndio ti kwega tau mwaka uyu wathira ti kundu kuingi kuronekire kanyama kangithinjika twagurite kanyama Limuru faina na kagoithio na matumbo haya ukagura nyama kilo ĩmwe si ori kuringana na family yaku igana kilo ĩmwe ogone ka family kanini ogone family nene kilo 3 kana iria cingi mangikiria manyotoke for purposes cia thigu kwio riu ri nyama kilo ĩmwe ri ugathimirwo 3 quarter nyama nayo quarter ri igathimwo matumbo shaelewa kuote gathimo matumbo na rwariungu ni rwariungu ni oi okagoithia rwariungu riu niwe kuguithia kuthiriku ta nyama igacoke gacukithio reke ngore technique ya kwirira kuiywo hau gacagaca-ini iyo nyama ri ikarutwo igacukithio ithirikuota arafu riu matumbo ri ukauga matumbo kuota riu macini igasetwo weru na thogora wa matumbo kilo ri ni ciringi 8 matumbo kilo ni 8 igasetwo weru thogora matumbo maya ri kuota ri
makaingĩha gũkĩra kanyama 3 quarter. Rĩu matumbo nĩ mahũthũ tondũ nĩ marĩ marima. Rayo steak. Mathũraga rĩrĩ mathũraga matumbo mau makorwo matemamirie wega. Rĩu wĩitio no ĩgũthia ithia igũrũ, no rĩu ngoni na me matheru maronekana kũrĩa kũngĩrĩ. Niĩ abesti yakwa ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo Skele. Rĩu rĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ tondũ rũciũ nĩ family day, tũrauma kĩndũ thaa 4 ya hwainĩ, niĩ rĩu twĩna Skele tũkĩrana ũrĩa tũgũkĩgũra kanyama, tũkĩgũra tũgĩthiĩ nako tũkĩneana kaunta-inĩ, anyita tũgĩcoka tũkiuga twenderio karĩa giura kanini anyita tondũ ithaa no gũpasi ithaa rĩmwe ithaa rĩmwe tũhurunjũke sawa tathiĩ rĩ twereherwo karĩa giura rĩ, o rĩrĩ gakinya kwambia rĩu gũthirĩrĩkĩra rĩ, gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩa Karaji. Imuru Finance. Rende ya Karanji ikaingia he tukirana ihe muthuri ke twenderio gacage tuone uria moka anyita ndio bahota gukora andu aya ri mahota gukorwo moka mena uhoro makona uhoro gacage tukigutha kindu gatigare gakuota ri he kaundu riu mwambagia gutharana we ikangirira ikangirira ugacoka gagacokia ugakunda kinene ugacoka ukekira owe Imuru Finance riu gacagiri nigakuota-ini hau riu ni twambia riu mathibindi mau magwika atia magutharana tugitharana uguo gacagiri mundu uria ugutongoretie kirindi gia haria Karajiri agikinyanga gite iguru anyita riu ari oto hau riu tutie no horo na tuingaite haio riu turi wapenzi watazamaji agikinyanga gite iguru kuguru kumwe ri gukinyite haria mundu aikaragira kuguru kuu kungiri ndenda gugucorera uria hari kuguru kumwe gukinyite haria mundu aikaragira kuguru kuu kungiri gukinyite haria mundu etiranagia aya no anyita na momoko ri menyitireire o hau mundu etiranagia Imuru Finance atiriri twekire atiriri kou twariri kwina katini cihumbirite o mundu ndarona na kuja tuikarite o kou tukirianga story wona magiukana magiina kou magicoka makiinuka magitutigoha o hau inwe ndaguthirio guo gakatini ngiona riua o kou Imuru Finance umenye murigo uria twai naguo ri twagurite muda wa thaa 2 ya hwaini na tutinauga atiri ci separatwo twana kuinuka tukuinukaga koguo ni iguthi guseparatĩrwo ku kuria matura-ini he tugitua kuma tukineo kamurigo tukiinuka ri kuigaga atiriri na no kuri na andu marathinja riu ndirera uyu wiranga no igua kwina kaundu kuranunga Imuru Finance hena handu haranunga ndakinyirie murigo no ndauhingura uguo ngiona wambia kumomoka Imuru Finance twarĩkanĩire atĩrĩrĩ twarĩkanĩire atĩ na nyina irimũ mũrigo ũcio ũtherũke rĩmwe maĩ mau mambe maitwo Imuru Finance rĩu rĩ
general rugano ruria ngukuheana atiriri Limuru gutire kindu na kimwe gutari ici riu nicio recireciria ng'eni kuria Limuru mundu gwitwo Kimbu hapo sawa John Kimbu twende kwao mpya yake inaitwa alikuwa wangu once ago alikuwa wa miai twende kwao bana we Limuru Finest Whitstone Studios ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Getiga gusona katwa semania nawe ucio mwina kiari wako kinogia no kimenyetini ndari wa mbere uini ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere uini ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ndi twagitiganire kiambio ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana DJ Mac George in the mix. Yamuitaga utaburiji ine joedo mumenyete wega wendo mwerubira mwari urugari muingi hau niwe igirire murigo wendo mwerubira mwari urugari muingi hau niwe igirire murigo nijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio nijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana Katotiona na garo eni oi ona korono andikaga message na gutirio na mwende mithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga na gutirio na mwende mithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga nijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio nijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana Subukia Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Aya hiki aya wasubu nani mwingine wewe Wasumbu ndoiga ndiario gatene baba na maitũ ndoiga mũnjohere nimwanjerire no mũtimenyaga nĩndigo njewetagwo kwĩrirĩria mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ aya ikia Nairobi kunyoroka bakurimba kuria iki kwagira beseni ya iki kwenyura mihuko ya rumenguo na marima bakurimba kuria iki kwagira beseni ya iki kwenyura Samtek iko shida aya hiki
Mekafio Fafareke ngorie we mundurume Ona wewe maitho niwe onera Weike iratoine cia muruguo Utue ciroyo na werethe mami Kirisitu endinde agwo kamuru Kuhonokia kengatha ici ciebara Kirisitu endinde agwo kamuru Kuhonokia kengatha ici ciebara Aya ikia Nairobi kunyoroka Akurimba kuria iki kuagira Beseni ya iki kuenyura Miuko ya rumengu na marima Akurimba kuria iki kuagira Beseni ya iki kuenyura Wanana nae uyo na kumenyana Wito kwari kwega Nonire kanyamu ninge gwira Oi mwari waku Twamenyanire nawe o marigiti Ni customer yaku Kenyenderia kuniyo ungigwira Ni mwari gwakoi Ndokune kanyamundu eo musuba Mwari gwa ni mwega Ni thiaga mwinyenga ni kahando Katini ya rurasio Ndokune kanyamundu eo musuba Mwaura wangunia Neto kaigana ni aithagure uwega Ende ya rurasio Ngenagia muno Yoe kana no gwire githemba giki Mutumia mwega Ngenaga muno ngoretio mutigite Akue wira-ine Kondo kura uina ngongerero Ina ngonio wendo Lokunde kanyamundu eo musuga Mwariguo ni mwega Ngethiaga uinienga ni kahano Gatini ya rurasio Lokunde kanyamundu eo musuga Mwaura wakunia Neto kaigana ni ilagure uwega Ende ya rurasio DJ Mac George in the mix. Wakeisi ngekirereria ringi Wakeisi tavumilia tena Uragwo ni mutumia wakwa Uragwo nginya mbere ya ciana Uragwo nginya mbere ya ciana ciakwa makobi Aikire moyo wethugandwa aitu Enyiteire mururu kuri nyongo Umwenyoraga kiugaga muoi Umwenyoraga gikayaga na ona ndarekio ngero Umwenyoraga gikayaga na ona ndarekio ngero Icio kimi Ingenywa tumae njeruke haro Ingithigina riria nguria haro Kungorota riria nditoro haro Arume mwika ekei Itanagwo ndi mathune Arume mwika ekei Itanagwo ndi mathune Akwa mugu Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Tukeikania ari muhoreri Tukeikania ari thiki Mariamu Aria rukireire ni orikuri Ithe ni ekite kozi ya taekwondo Ithe ni ekite kozi ya taekwondo Judo na karate Musinge kinyana gatuma muigwe Inginuka kwina tumaia ndo aitu Joe karamuna iratathi fasta Joe karamuna iratathi fasta haraka nyanike Joe karamuna iratathi fasta haraka nyanike Kuria nyuma Ingenyoka mae njeruke haro Ingethigina riria nguria haro Kungorota riria nditoro haro Arume mwika ekei Itanagwo ndi mathune Arume mwika ekei Itanagwo ndi mathune Akwa mugu
DJ Mac George in the mix. Ayobire mundurume na muyanoi wake kuna legwarome au leotuli legwarome au leotuli mumenyage aromeo kai emuririkanie makipikwa naye emwariganirwo kuria tumetei na kuria turorete legwarome au leotuli legwarome au leotuli mumenyage DJ Mac George in the mix. Tuga kwa mukanyaniria atia ingi namba ciakwa cia thimu acirutire ku airetu gakande gakwa ona nĩkũmakandĩra magakũna tĩnĩũkoĩ ona nĩkũmakandĩra makamacia tĩnĩũkoĩ ciamo ici manemĩrongo ena nĩndagĩkanyita anawageithio muno DJ Mac George anakairitu getagwo Caroline Wambo ajira ngugeithio muno anakairitu kangega gathingira gekagwo atia gatigane kunjira anakairitu kange gathingira kauga nikenda gugeithio sana ai bana ageithio ni mundu gwitwo Lilian Basha kumbira kuri azima manne kwega ageithio ni kairitu getagwo ngeripotera Inoro TV kuma Kirinyaga mbetagwo Wandia wa Murenthi waketheka sana aye adiari tumanetie nake makinya maigana una kwi handu hangi bado twandikitwo nake ithio nake ri twarithe oppressed kiambiriria-ini o nginya hindi ria aheirwo mahinya gitigwo ndi oppressed nyika Wetugo wika agitugo akigia mahinya ndio agathurwo kundu ndio agathurwo nyoneka ngano nyungumie indo cia muingi Kaigo pending athiriri ona ndie ndava successfully handu yo guona rokariku
arafu ri ngoro yakwa ndiri ya develop interest jiganu uri ongiuga atiriri I would be interested ngoro yakwa ndiri ya develop interest jiganu for that reason I have never vied and I know I am certain atiti kundu kuingi ingivai njitikirwo ground cia ungumania kuri andu monekaga atiriri ni mahana kungumia riu ni hiyo kuoneka ta ingiungumia wadi agithurwo ni ngitigwo ndi wa gathagu wadatigwo ndi wa gathagu agitungania na rugano rweru muikio ngwetagwo muthoni ngumuririkana nginya matuko makwa ma muthia ne wari opresa ajiraga atiriri Juguna yes muthoni gerwo kam kamurumirira tugithii uguo na stay akanjira atiriri Juguna ni mbeca wagaga cia kwenjwo Doi mawira-ini ma corporate ri tuwega kuria mundu uguo shwari ni mbeca wagaga cia kwenjwo ngauga njagura cigana 5 nigukuonia handu ngienjwo na 50 Oria benda mwirire 5 akihe ngiuka nyenjetwo ngururo wanging'auko ngina ino njwire ndienjetwo na 5 icio ya 5 riu ngimwira ria keri akijia ni kunyonia handu ngienjagwo na 50 na 50 agithio ni mundu gwitwo riri Mother Bob of Makomboki agithio ni wa Muthoni of Uji agithio ni Sun City of Matara agithio ni mundu gwitwo Njuguna of Luthuri agithio muno ni mundu gwitwo Mujiristi Original agithio ni mundu ungi witagwo Felix Kiarie ambira ngukethie sana agithio muno ale mundu gwitwo Mwaniki Fundi bakura gwitagwo Maera na mundu gwitwo Mugoa Biden Kariuki Kimucovi wa Gathambi ekumbira ngukethie sana wasalimika akamwire turagukwira wa kiriari wa Thingira ri etagwo Wanja of Thingira wakiwa na Njeri wa Mboi anasema usalimiwe sana bwana augatiriri gaithine ni nyingi sana ekura gwitagwo Limuch na hau Kihingori handu hetagwo Thingira na hau Kihingo. Sasa Wanja anasema nakufanya nini eti kusabahi sawa agithio ni mundu ngitagwo atiriri Miri ajira atiriri ngugeithia muno kuma kuria gwitagwo Nax Vegas egwire Miri athekaga akeng'aurira ambira ngukethie sana mwiritu ngitagwo Njeri akuria gwitagwo Kirigiti na mundu witagwo Flozi wa Irimo akuria gwitagwo Karanji aya gukorwo ari ruheri-ini rwa hiki aria ngukuheaga uhoro wa anasema nikusalimu agithio ni mundu gwitwo Waiganjo wa Kirufi auga ngugeithia muno na auga ni gutuika mufea ica ikuhi niguo mundu akiambia kwiyugithia uguo ni kuregwo aregagwo ni ahiki akehita gutuika mufea kaundu ngietha mutumia for too long kono ikare uguo riu riu na gutuika iru ni kwihe hinya riu na gutuika atiga mufea etagwo Waiganjo of Kirufi aiwana auga ngugeithia muno ana wagaithio muno na muthuri ungi witagwo Engineer Karanja Mburu wa Matangi Engineer Karanja Mburu wa Matangi ajira ngugeithia muno ucio no akuria gwitagwo Kiharu na muthuri mwega muno ni philanthropist ni moi philanthropist ri ni andu aria aheani mangikuhe mage ona mundu uria ungikuhe age ndui tari nie handu ri ni raini hari na andu maraheo gitoero
niĩ rĩ nyone ha thutha wakwa rĩ hena kahĩ kanini na nĩ gĩtoero tũrekĩrĩrwo niĩ ndekĩrĩrwo rĩ merwo imeisha mambie kũgũthithania he kaũndũ tũciko tũgũthithanagia ũguo kuonio nĩ gwathira na nĩ ndakũrũrĩrwo wa mũico ideally rĩ tondũ niĩ ndĩ mũnene rĩ bataire ndĩhũgũre he kahĩ ĩto nĩko karakũra no rĩu niĩ rĩ ndingĩhũgũra na ndingĩtua hauma na mũndũ rĩu karanja wa matangirĩ nake nĩ aheaga mũndũ ũcio rĩu ona gũtuĩka we nĩ ekwaga acio nĩo metagwo philanthropists etagwo engineer Karanja wa Matangi kutoka kule kunaitwa Kiharu Lesi msalimu sawa Amesalamiwa na Susan Njero. Hi Susan Njero. Bwana. Nimemsalimu. Njero salamike sana. Sawa. Ajira mamenyanire atia. Ondo wasukane wakwa tuna miaka iri. Ona ani tukoretwo nake. Wogo goithagoithia cumbe macete tucia. Wogo goithagoithia cumbe macete tucia. Ciamo ici manemera kwena nitwagikanyita. Ucio tugageta nugatukore itweri. Gatwana gakaigua kugwathi. Kenda gwithiĩra kahinda gacũnĩte hako. Kenda gwithiĩra kahinda gacũnĩte hako. Kura mwana wa mami tũthikĩrĩria. Tũririkanie gũikarĩre tũikaraga majengo oiyeya. Ngai nĩ mũhoti nĩatũhonokirie oiyeya. Nĩtũgakwĩrĩire kuoya nĩ ng'aragu. Kahora mwana wa maitũ amekinya na gĩthũri ũgũtere thogwe uga mũtindu wage mũteithia na mũndũ ũngĩkenia andũ othe thũ nĩcio nyingĩ na niĩ ngũthiĩ ũguo o ta mũndũ nginye gwakwa o ta mũndũ ngũthagũthe o ta mũndũ niĩ hingũrĩrwo o ta mũndũ. Inoro's finest, DJ Macgeorge Msapiri. Magoji, wa Generation Furnitures, kore anyere, otamodo. Tutawiro kihoyaga Ngai nĩ mwega, ndagĩka ya gũcenjia maica no ĩmwe tu. Kahũrĩrwo thimũ ĩmwe maica macenjie, magwĩtage mũheani no ti mũhoi, na niĩ ngũthiĩ ũguo o ta mũndũ nginye gwakwa o ta mũndũ ngũthagũthe o ta mũndũ niĩ hingũrĩrwo o ta mũndũ. Njĩra rĩmwe ndigakondera mahinda no tige kũhũra gĩthaka ikwenda ũkena ũthiũ. Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanero. Njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca. Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana. Yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa hindi kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia. Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania
Watani ole ole dai kaende sana Jerry Wauchi salimia Jackie Washira aliyokuwa Kenya kakao kule mai ngeta maidhombalea musenene kwa wagakwelera isembene akutemwa nikeko uanaga uwe mwakiwe kole sana bewaigwa siandamane ukamenya guthie ni guthie bewaigwa siandamane ukamenya guthie ni guthie Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Neraigua jukeo ya gajoi na ndeto ciakwa urathie ukira gandu ni gusambagia ngarigwa gusambagia te andu ri undu wana wa gusambia wenati gukoruma ndu ri undu wana wa gusambia wenati gukoruma ndu ri undu wana wa gusambia mundu no ndeto cia mundu tawe ingiruta nako jagume oria cia mutito cia mari mandikimenya cia mari maimenyagwo ni mithige na nyamu cia thi cia mari maimenyagwo ni mithige na nyamu cia thi Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Ageithio nĩ jeshi ya gĩkundi gĩtagwo Paiva Paiva rĩ monganagia gĩko kũrĩa Limuru rĩu gĩkundi kĩa anake na athuri na mbeũ njĩthĩ metagwo Paiva bana monganagia gĩko kũrĩa Limuru town wamesema usalimiwe sana alafu wakaongeza wakasema utafute wakati ukawachezee densi utaweza kuwachezea densi bana wajua kucheza zile za kikosti hivi ndivyo hivyo sasa wajua kuzicheza hizo bana wakasema utafute wakati kisha watalegesha mkono wajua kulegesha mkono ndio nini eti wajua hivyo kulegesha azini kulipa makufanya nini la hasha kulegesha mkono ni kusema asante shukrani kwa nini kwa njia ya mapaki. Wajua mapaki nini eti? Mapaki nini tena? Wajua? Wajua mapaki? Mapaki gani hiyo? Mapaki kwa lugha unayoelewa vizuri ni mahaki. Hata yasema atakupa mapaki. Ndiyo. Wajua hivyo? Asema kusalimu na usalimu mama Kenjoki. Wa kule kunaitwa kwa Muru wa Weru na Joki kule gwitagwo Sheru Lititi Sheru Lititi ni Mathira ni rware ni kwega awa sawa aidero gugeithie muno ari jambe itagwo Kamau James Kamau ni boho eko boho ni boho ni mundu munene kana ni weida ni bouncer ukitaka kuita mtu ni bouncer unamuita boho kwa lugha ya vijijini ukuta huko mnaitaje mabouncer mabouncer tu matie karito kage ukitaka kuita kwa lugha za kijiji unasema hao ni maboho hao ni bazenga hao wanakuwa na mavifua nini leo kama ule
ajira ngugeithie na iguru ri uguo ri akoragwo ari liaison officer akule gwitagwo Limuru ajira ngugeithie muno mugeithirie muthuri wetagwo Philip bwana Philip Mwangi ni ule wa Matangi bwana Matangi Foundation yawe ndimetaga kama na idorangaga ni njamba njega is a very good man na ingiona handu ni hekuingira hagukuo gitirire ni ndimwiraga ndware ni undu wa itumi citangithemeka koragwo imboka bana ngiri ndiko matura-ini ri andu ri nditwakinyirira season ya campaign it is fast approaching the todo we are only how many months away, about 14 or 15 away from the elections. Koguo the official campaign season neko higuka mweri-ini wa ta January February campaign season leu hindi ya kinyaganyiro hindi ya leu andu madeclareaga ite ciao ni vacant na aria megutigaga mawira magatiga nigetha mathie magekeki campaign leu the previous election ni twathire tugikorwo handu nigetha muheke mbeca mutingineo ni mundu wi ngari-ini amu nio mundu ciake tondu mukung'ang'ana muno koguo ri ni mupointaga mundu mukamwita mukamwita chairman ucio muorota inyuĩ rĩu ene Chiamondo ewe hĩndĩ ya campaign ya last elections rĩ ukiambia korokoro gukite muteti umwe munyoteru giturwa na ni anyotangeire riu no tumwende ta riu kuria Limuru na ni anyotangeire giti kia MP no ni agwite maita mothe riu ri nake ri at some point ni twamuganaga muno ni tondu niwe wari the highest bidder wa bidding no wari highest bidder do tuge kwa muhiano kwina andu ana maira kurugama MP na certain sub county ne muyi atiriri mucomanio woyu ri andu maheagwo 200 mucomanio woyu ri andu maheagwo 300 mucomanio woyu ri normally it doesn't mean that in fixed sometimes no cithie there ona kana cia babate hanini but on average ri andu maheagwo 200 on average mucomanio wa mundu uyu ngiri mundu andu maheagwo 300 oguo riu ucio niwe wari highest bidder micomanio-ini yake ri mundu ahutagio blue ngapi 2 Checha ma blue ukagia na 400 ewe campaign igithiugo na mbere ri riu agitukora handu turugamite akiuga riu inyue ni ndirenda mukinyonie no tukunengera nigetha mwikire ki campaign ugawanaji bana yeye anawapatia do alafu anawagawia huyo mwenye nyinyi mmeamua si nyinyi haya inywe boys ni nawe na ng'ang'a na shohi na Mugikujo na Wamuiru tuge turi acio atandatu tukauga atiriri reke twamure mundu umwe gatagati witu uri unginengerwo niguo tugaire chaelewa tukamura Wamuiru akanengerwo niguo gaire yangi nanyita ni ihinda ria campaign riu ithuiri tukiorota Kaime heka ndegeta o Kaime ri tukiuga patia Kaime ri ekirite kigoti kia letha na mivuto ta 61 tondu hindi watwarithagia nduthi tukiorota Kaime wewe pati wa mzigo utugawie Kaime ahutithio murigo ri akiwa riu mitheri ici ndacirora ri ndiona tari 20 no hindio ni ndungu we arauga uguo nigetha hagie na chaos arauga uguo ni tondu we ngoro-ini yake ri aida nigetha tu dispute twamwira sawa ri riu ni kurakara koguo arauga amount ironekana maitho ndingikorwo mbia iriku mbia icio
ici ndo natari ngiri 20 ndio tulia ingi tulia ndo ingi uguo ei te 20 ei ubithe kiambiriria korokoro adoli na kia kiuga atiri kabona tari cigana umwe kauga hari icio ni kindu 80 ni 70 icio citinyiheire 50 wewe ni habia kwira roguo akiuga atiriri we watarira ku akauliga weka watarira ku ni ndakirwo aca tuma ho ego ne hagia tuma thogothanio riu ni athogothanio riu ri kaimeri akinyita ta 3/4 ya mbeca icio akinyita na guoko agitigwo guoko gugungi na kuota kuota eno na hiro rituria tukanu riu ni hari na agenda nyingi ni mbeca cia campaign ici ingi ciatigara guoko guku ri kuota ri agiikia iguru anyita ewi iyo ni escape strategy no anyita ni njira ya kwiruta nguri-ini iriku we aikia kuota iguru kuota iguru riu kibomboruka ni riu cikwambia guspray iguru agiikia hua nayo mitheri riu hau tu kwamba gutunyana na keri onyoya akiaga tuthiru mariere makiura anyita riu hau hao ri kindu ta thaa 8 ya utuku ri twari hau hao kihingo-ini ari hau hao gitire o tumutanyite na ndainukire ta thiku icio thiku itha thiku ithatũ rĩrĩa okire rĩ ona we mwene ndarorekaga kumbe athire kũheo mũcere maĩ mahiũ hena mbeca cia mũingĩ wandaririkana andũ marĩtwa rĩu rĩ rĩu rĩ the campaign season is fast approaching nĩroka rita rĩngĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ the do's and don'ts thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa campaigns sindio nĩgetha tũtikonekete tũrĩ agũrũ tondũ no tũkiuma kuo to mũthĩ twĩkuo na gũtikĩrĩ campaign na hiyo twarĩ kuo no mwaka tutige position ta agũrũki nĩ ũndũ wa the future nĩ ũndũ wa the future in the meantime matemo nĩguo gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ do's and don'ts campaigns na thimo oka mbere no matemo ma thaa thita twacokereria tuthiĩ na mbere na kwĩgarĩka nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ getwo DJ Mark George Msapri nani mwingine Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Miaraho Mearaho mega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro icera-inĩ rĩao rĩa kambeini rĩrĩkĩtie kũingĩra nduku ya kerĩ ũmũthĩ atongoria acio arĩa nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i wa Jubilee, Eugene Wamalwa wa DAPK oro hamwe na Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper maratuĩkania kũrĩa gĩcigo-inĩ bunge kĩa Bahati hamwe na mwena wa Thubukia. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake Rigathĩ nĩ arutĩte mahĩtia wathani ũyũ wa gatano wa thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga nĩ ũcangĩire hanene harĩ kũhotomia ihoto cia ũmũndũ na ningĩ gũtũma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ kũrĩa aingĩ makoretwo magĩtũngana na menyamarĩko. Jana ni watoto 1000 na ni uongo. Yeye ameuza kila kitu, sasa ameanza kuuza watoto huko Russia. Anauza mpaka passport. Ameuza Kenya Pipeline. Ameuza Safaricom. Huyu Kasongo atauza mpaka wa Kenya. Lazima tumfukuze aende wapi? Lazima tumfukuze aende wapi?
lakini shida kubwa tuko nayo hapa Nakuru ni wasaliti wa watu ya Nakuru. Nĩ ũhoro ũrarũmanĩrĩrwo naguo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Naikuru Robert Wamaina, na gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ciĩgiĩ icera rĩa atongoria acio. Tũthiĩ kũrĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩkinaĩ na ekwĩrwo erĩ arĩa makuruhanĩtio na ũici wa nduthi itũũra-inĩ rĩa Kĩũmbũ kũrĩa mwena wa Mwea marahũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru. Anake acio maranyitĩirwo mwena wa Meru kũrĩa marathiaga kwendia nduthi ĩmwe, ona gũtuĩka aruna ao erĩ nĩ marahotire gwĩthara. Cibũ wa itũũra rĩa Kĩarũkũngũ Henry Kariuki arauga erĩ acio nĩ a mĩaka 19 na 21 na magakinyio igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Aici erĩ maratuĩkĩte a kũiya nduthi mwena wa Kĩũmbũ, orakorwo intoto mararĩana nĩ marote kũ interceptwo nĩ borithi cia harĩa Kariene kũrĩa Meru, na bikibiki ĩrĩa maratuĩkĩte a kũiya ĩratuĩka ya kũnyitwo, erĩ marora na erĩ maratuĩka a kũnyitwo. Aici acio erĩ tuĩkĩte kũmagĩra magoka gũkũ Wang'uru police station kũrĩa megũtuĩka kũhario nĩgetha mahingũrwo thitanga. Arĩa maraikaraga Kĩũmbũ na koguo wĩra ũrarĩ gũtuĩria kũrĩa mangĩhota kũiya makaiya nduthi magĩtwaraga mwena wa Meru. Koretwo kũiyĩtwo bikibiki cigana ũna mwena wa Kĩũmbũ, na mũthenya ũmwe mbere ya nduthi ĩno ĩtuĩkĩte ya kũnyitĩka nĩ mathiĩte mũciĩ wa mwanake ũngĩ na makoya bikibiki kwa mũnyaka mwanake ũcio akĩmenya mbere ya matuĩkĩte a kũrutania waya ũndũ marĩ mahote gũkorwo mathiĩ nayo, koguo ĩtiahotire gũthiĩ. Mũthenya warũmĩrĩire nĩo mahotire kũiya bikibiki ĩno, no nĩ ĩragĩtuĩkire ya kũ-interceptwo na ĩragĩtuĩka ya kuonekana. Arutwo arĩa matarĩ ũhoti wa kuona kuma mathukuru-inĩ ngũrani gũkũ Kenya nĩ magunĩkĩte na mĩtambo ya kĩrĩu ya kũmahotithia gũthoma magomithanĩtio thukuru-inĩ ũmwe wa mwanya kũrĩa mwena wa Thĩka kũrĩa monanĩtio ũhoti mũnene wa gũthoma mathomo megiĩ science. Mwandĩki witũ Moses Gigi nĩwe ũratũithĩranĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa arutwo arĩa marĩ wathe wa kuona wa Thĩka nĩguo arutwo a mathukuru matiganĩte magomanĩte kĩgomano-inĩ kĩa arutwo arĩa mathomaga mathomo ma science, haha makionania uhoti wao wa mathomo maya. Tumeweza kuwa katika mashindano ambayo yametuweka sisi kama wanafunzi wasiona tujikubali kwamba tunaweza, kando na vile watu wanavyotufikiria kuwa hatuwezi. Tumeweza kuona different projects from different schools ambazo zinaweza kusaidia watu ambao hawaoni na pia watu ambao wako na ulemavu wa design nyingine. As we encourage uptake of STEM learning in schools, in high schools in Kenya, for those with visual impairment, you know that there's a lot of barriers, and actually for many years these children have been discouraged from taking up STEM because they don't have the assistive technology. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa Kilimanjaro Blind Trust Africa. Atavania makiuga arutwo na arutani nĩ makoretwo na ihinda iritũ makĩhũthĩra macini cia tene cia gũthomithia arutwo arĩa matonaga, rĩu magĩtugwo na macini cia kĩrĩu. That is what we specialize in, KBT for short, that's what we call ourselves. We specialize in providing access to digital skills for learners from a very early age in primary school to higher education. We provide them with a device, a small braille computer which is called an Orbit Reader 20. Murutani Lynette Okoth akiuga arutwo aya ona marĩ na wathe wa kuona nĩ mareka wega mathomo-inĩ ma science, akiongerera atĩ macini ici nĩ cihũthĩtie wĩra wao. The myth that used to be that learners with disability cannot do sciences, it is being overtaken by event because of the assistive technology that KBTA has organized and has helped us to come up with supportive devices that help learners with visual impairment to perform well in their academics. Ino nĩ ceceni ya Inooro FM Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nayo mĩhang'o ya gwethana na mũndũrũme wa mĩaka 40 ũrĩa wagũire rũĩ rwa Rupingazi kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga no irathiĩ na mbere ĩgĩteithĩrĩrio nĩ mũingĩ wa itũra rĩu. Mũndũrũme ũcio atũngirwo nĩ mũtino ũcio kũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ bamĩrĩ kiuga nĩ ĩkoretwo yagĩte ciringi 40,000 cia kũmahotithia gũkorwo makĩrĩha athambĩri kĩũmbe nĩguo makorwo magĩethana na mwĩrĩ ũcio. Na thutha wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mathaa-inĩ ma rũcinĩ kwanĩrĩra makaya ma bamĩrĩ ĩyo, rĩu atongoria mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ
akiheana mucango wa ciringi 20,000 nake mũmbunge wa Gĩcũgũ wa Kirigicimo Gĩthĩnji akĩruta ciringi 10,000 gũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ ũcio. Famĩlĩ ya mũndũrũme ũcio yugĩte marĩ na mwĩhoko mwĩrĩ ũcio nĩ ũgũkorwo kiuma maĩ-inĩ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ a wendi mwega arĩa meumeria na nĩgetha matũnyitĩrĩre ũhoro wa gũsupport tuone diverse na nĩgetha mathiĩ na mbere gũtwethera mwendwa witũ thĩinĩ wa rũĩ na no tũkĩmacokerie ngatho kwa ujumla na nĩwe Mheshimiwa Gacoki Gĩtarĩ na Mheshimiwa Robert Gĩcimo MP wa Gĩcũgũ nĩ twamacokeria ngatho ona ũrĩa ũngĩ agĩkorwo ayenda gũtũnyitĩrĩra na nĩgetha tũtigĩrĩre mwendwa witũ noneka gĩkorwo gĩkeno gitũ kĩnene mũno. MP witũ wa Central na tũteithia na ciringi 20,000 na MP wa Gĩcũgũ atũteithia na 10,000 iria cionda iva marabatara 40,000 na nĩ twĩna mwĩhoko nĩ twakinyia makĩria ma nuthu rĩu no tũbote kũnegotiate na momoke tukietha the balance. Marĩtwa nĩ Francis Kariuki ndĩ brother ya ũyũ ũgwĩte maĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tuma tũbatie gũkora tũu kanithani na nĩ tũremirwo nĩ kũthi tondũ no tũretha mwendwa witũ gũkũ maĩ-inĩ tũtirĩ tũramwana nĩ ũndũ wa mathĩna ma kwaga mbia iria tũretio nĩ arĩa maroka gũtũrutĩra arĩa maĩ tũteithia ta rĩu rũĩ nĩ rwĩcũru rĩu nĩ rũratũgia mũno na tũtiramenya tũgĩka atĩa no botu ndĩndegwĩta kandagia kamuoyo kanini. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, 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 no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like to. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make I get fine. Cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma mothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke hande mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia nimwonyeshe mazuri. Sasa hiyo wakati wa Valentine at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijaimfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi ngawahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime
mundu muranime na girumeka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mío, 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 no. on fire, too easy. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. DJ Mac George in the mix. Did I ever say how I feel about you? Think I never found that easy to do. Things that you do don't need to be heard. You know your actions, baby, speak louder than words. I got the bottle, bring me your cup, pop the cork and try your sun. When you're empty, I'll feel you. Oh, we'll drink it down till the sun goes up. I'm heading north like a steaming chair. Foot to the floor in the driving rain. My head is aching and my mouth is dry. I'm gonna thirsty for the you can satisfy. I've got the bottle, bring me a cup, pop the cork and try the sun. When you're empty, I'll feel you. Oh, we'll drink it down till the sun comes up. Archibella, my pretty little darling, please come home to me. Archibella, I saw you with a fella, and I don't like the idea. Archibella, you told me that you love me and no one else above me. Archibella, you took all my money and told me that you love. Na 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 na, whoa. Archibella. Hey bana, this a love song, skiza kitu wewe. Archibella, my pretty little darling, please come home to me. Archibella, I saw you with a fella, and I don't like the idea. Archibella, you told me that you love me and no one else above me. Archibella, you took all my money and told me that you love me. Archibella, you know that I love you, but you still go away. Come back, baby, each and every day. Na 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 na, whoa, Archibella, whoa. Archibella, my pretty little darling, please come home to me. Archibella, I saw you with a fella, and I don't like the idea. Archibella, you told me that you love me and no one else above me. Archibella, you took all my money and told me that you love me.
Archibella, you know that I love you, but you still go away. Come back, baby, each and every day. Oh well. Archibella, you know that I love you. Oh well. Happy burn up fire upon the wickedness we banded. East and Maverick, we start another city banded. Rastafari lose the 7 seas and it befall them. Judgment befall them, running on them thing there. Happy burn up fire upon the wickedness we banded. East and Maverick, we start another city banded. Rastafari lose the 7 seas and it befall them. Judgment befall them. We not go rob, we not go thief, murdering, we not go do it. Rastafari loves the poor and the meek, but those who will you see them fornicate and lose. Mistreat your youth, talking those who mistreat Babylon recruit. Rastafari say lift up your eyes, behold the works of Jah, and continue to glorify His name. Rastafari say lift up your eyes, behold the works of Jah, and you come down to fury on the place. We know you know them thing them. Happy burn a fire upon the wickedness we banded. East and Maverick, we start another city fall them. Rastafari lose the 7 seas and it befall them. Judgment befall them. We know you know them thing them. Happy burn a fire upon the wickedness we banded. East and Maverick, we start another city fall them. Rastafari lose the 7 seas and it befall them. Judgment befall them. The road is long, but yes I know, got to lead. The road is long, but yes I know, got to reach the end terminal. We will enter, I can't stop to rest, cause I have break away from captivity. Very soon I know they will be after me. I just can't stop. I can't stop. Can't stop to rest, steady right. Can't stop, no I just can't stop. I can't stop to rest. I've got to be free, got to reach the border. I need to be free, from captivity. So I just can't stop, no I just can't stop. I can't stop to rest, steady right. Can't stop, no I just can't stop. I can't stop to rest, rest. How many times I told you I love you? Nitakwambia mara ngapi? Nitakwambia mara ngapi nakupenda? How many times I told you I love you? And now you want to say that we are through. What more can I do? What more can I say to you? Now nani mwingine wewe? How many times I told you I love you, and now you want to say that we are through. What more can I do? What more can I say to you? Now you're gone. Do you remember that first night we met? That was a moment I never will forget. Love was at first sight, and you came walking through the pale, pale moonlight. Pale moonlight. Do do up to up to up to do do up to up to up to do do up to up to up to do do up to up to up. Oh yeah, yeah, yeah.
a thing. Many said we aren't meant to be, like flames in the ocean, dying in the motion. But look at us now, look what we found. We're soaring high, way off the ground. You gave me wings, now I can fly, bursting through the clouds. We're shooting high, like the star across the sky. Like the star across the sky. They watch the places you walk in, mind don't say you talk. Watch out for the vampire who will sneak up in the dark. Watch out for the big time thief who claim say that them smart. They're bringing in the crack and the gun to come mash up the youth them heart. There's a red red. When you hold on, look down and I hear an ex you dead. There's a red red. When you hold on, look down and an ex you dead. And I tell you that the time is getting critical. I don't want you to worry, no, I never want you to fret. There is so much going on, scientifical. Only them same old Babylon, trying to run things through a back. But if you think that His Majesty is sleeping, then you better think twice. He would have never make them devilment must on paradise. When there's a whole barrage of righteous human out there, and we ain't here. Nani mwingine wewe? There's a whole barrage of righteous human out there, and we ain't Never lost my way, never turned fool when I reach out the cross. Never lost my way, never see the hype and get confused. Never lost atiriri wakijoni turned fool when I ndirero atiriri ati wakorwo gutie na thimo never see the mwigariko ni ukurugama confused. ndũĩ niĩ tarĩu na ndikwendete kwĩyugĩra, ngwendete kũrũmĩrĩra ũrĩa ndĩrerwo. Unajua ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu pia. Sababu wewe ni rafiki yangu. Leo dhimo tunazicheza kirege style. Hapo sawa. Sawa leo. Ndio. Sasa nakupatia dhimo fupi ya jina moja. Ya jina Jazz. Sawa sawa. Si idhaa ya dhimo ishapita bana. Hapana. Idhaa ya dhimo inapitanga saa 7. Leo msikilizaji leo saa hii ni saa 6 na 26. Kwa hivyo dhimo bado iko within masaa. Itapita saa 7. Basi tuende mbele kidogo. Masaa pale mbele kidogo. Zi, unataka kupotea, si ndio? Unataka kupotea. Siko hapo bado. Saa 7 si bado iko. Atiriri. Taigwe. Naona nie de mundu. Nguonaga atiriri, ngunengere thimo ya kiugo kimwe. Alafu ujokie baadaye. Abana, ugucokio riu ya kiugo kimwe. Haya, kaende basi. DJ Mark George. Aye njogona. Aya thimo. DJ Mark George. Aya thimo wega. Atiriri. Mwihitwa. Riu ni uguo. Ewe ni akaguo kamwe. Mwihitwa. Mwihitwa ni kusoya. Kusoya. Uko sawa. Mwihitwa.
Esora kamutharaba. Ugiwa ati mwihitwa ni ucoragwo mutharaba. Na tumata. Aja nä å rauga wega we nä gå tarä ria å ratarä ria å rä a mwĩhĩtwa irä andå mekaga no rä rĩ guo nä kä wä kaga guo abana mwĩhĩtwa å cio in binocular. What makes the world? Nä å ä ndå rä kå nene må no ndå rä kå nene må no no nä wagwa nä å kwenda ngå reke å gerie rä ngä tondå nä å gwä te nä ndä rona noguo wona mwĩhĩtwa haya tarä kia mwĩhĩtwa Esoroga kamutharaba. Never see the hype and get confused. So long heo thimo nä ingä rika å guo no rä rä nä å ratarä ria å rä a gå thiaga hau no wagwa ndagwa no wende ngå teithie å kä njä re wega so the world will see the power in the young. Njuguna thimo ä yo rä nä ya nema no ndeithä rä rie aca ndunanjä ra wega na kuma ha twaria ndeto cia thimo rĩ tũtigå coka kwä rana aca tũgå coka kwä rana abana nä ndarä må nä thimo ä yo no å ndeithä rä rie må tarani må gi må hå ri wa ime hena karitwa kangä ndĩenda ngå introduce re thimo-inĩ ũrĩ njĩtaga gĩtungati rĩu njĩte marĩtwa maigana na njĩra rĩngĩ na marĩtwa na taitũ icio ithatũ ũcikonside no å ndeithä rä na thimå må tarani må gi må hå ri wa ime na gä tungati kienyewe hau må ico rä kä rä ria atä rä rä ona ningĩ gĩtungati hanjĩta marĩtwa merĩ ma mbere rĩ ha mũico ũkauga ona ningĩ gĩtungati sawasawa haya thimo ĩyo nĩ warigwo no å ndeithä rä rie må tarani må gi må hå ri wa ime onehu ona ningĩ gä tungati Never see the hype and get confused. Never lost my way. Never reach out the cross. Never lost my way. Get confused. atĩrĩrĩ cokera thutha wakwa nĩguo ngũteithie mwĩhĩtwa ũrĩ ngi mwĩhĩtwa yani akona inzi ama aca gwĩkaga ũguo rĩu ngũthathaũrĩria ũrĩa thimũ ĩyo maanishaga wakati watu wanakula kiapo ni mathĩnjaga ushaelewa pahali kukichinjwa inzi zinajuanga hata zikiwa mbali zinafanya nini zinakuja tondũ nĩ haraitĩka indo rĩngĩ nĩ haraitĩka thakame rĩngĩ nĩ haraitĩka tũindo ũguo ona cio cikarehe birthday kũu onacio cikarehe birthday kũu cigoka baci kũu sawasawa koguo rĩ hĩndĩ ĩyo kũrathĩnjwo rĩ ũkagĩa na kĩ koguo mwĩhĩtwa wĩki siasikia hiyo inaingiana sindio atiriri mwĩhĩtwa aca ti wi
We. Oh. Wiki. Muhitwa wiki. Oneho. Muhitwa wiki. Wiki. Oneho. Lost my way. Never see the hype and get confused. Agaithio rĩrĩ Simon Kangasha atumwitaga Kanyoni Lesi arĩ mũini wa nyĩmbo cia rĩrĩ cia ũndũire nake nĩ anyita mbaru uge ũcio wate mwĩhĩtwa wiki oneho when me sing me no fetch on a money man a look at this year agaithio nĩ papa ya Pashi Salamika asema kusalimu agaithio nĩ Mwangi wa Shosho agaithio nĩ Michael Kerera Waberu Timothy Mase Wanja, Triple G, Saimo Kamugai, Wamboi Wangare, Esther Du, Jane Wanjiro, Mary Kamore, Jamrate Jose, Kandusi Komunesh, yo gige wako John Martin, na mudogo ito Muraya Babake J Mo. Agithio nĩ mũdengi ũngĩ wĩtagwo Fei Cute. Asema kusalimu sana. Awena agithio tũmĩirwo kuma kũrĩa gwĩtagwo Copenhagen. Itũra rĩtagwo Drago. Bwana. Shoshema kwa the Danish Diva. Asema salams kwa wingi. Umesalimika. Agithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Waweru wa Umoja Sirius. Wanasema wako kule Limuru na ni kwema sana. Bwana. Na pia wanaongeza uende kamande. Bwana. Utakula kamande na nani? Kamande na kapishori. Kamande na kapishori. Siku zote. Siku zombo. Bada. Twende kwa weti. Bana. Inzi kichanuka. Itakuwa nini? Kichanuka inakuwa nani? Itakuwa nyuki. Never lost my way. Never turned fool when I reach at the crossroad. Never lost my way. Never see the hype and get confused. Never lost my way. Never turned fool when I reach at the crossroad. Never lost my way. Never see the hype and get confused. Oh, what a thing, what a thing, what a thing. Y'all if you know the timing. The true you get a one fling. Let me give you the schooling. The man never go home last night. So what you think you got on me? For your info, I was away last night. He got a little groupie company. I was out of town, you cooled him down. You're my unpaid helper. Thanks for caring him for me. Now I'm back, girl, get the hell out, God. I'm my man, I'm my man, I'm my man. You need to understand what is your real position. One polish and shine down my man. Keep him clean for me till me come back, girl, no exit, please. I don't have to fight for what I already own. No group, there'll be no. Nice to know ya. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to ya. Nice to know ya. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to you. It was like food for all of my senses. Our time price, there's no expenses. Like water to all them dry trenches. She had a theme song for her every entrance. We had a dinner and a movie. Fire up the doobie. Grade 5, this girl school closer to me. I call her babe, she call me Boogie. Her beauty intelligence really moves me. Nice to know ya. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to ya. Nice to know ya. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to ya. You think it's easy for Baba stand up in the shop all day and nothing not one. You think it's easy for farmers stay up in the sun all day and blow the bomb. It no easy being a vendor, nor a taxi man. No, you think it's easy to stand up and know what you use a crime food for now. But how feels it not it? We are feeling from a little and a grow. How feels it not it?
Sometimes we feel like we let go. Our feels it nothing. We are feel it from a little and now grow. Our feels it nothing. Me no remember where me get the loving from, but it's nice. Coulda be Susie too, we coulda be Joyce. Nice. She touch me and she squeeze me, make me jump and rejoice. Nice. Every night and day she give me singing. Hey, nani mwingine wewe? Ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Imagine Russia was a man and Afghanistan was a woman. Imagine Lebanon was a woman. Lord Laro. Israel was a Mungu Baba. Cuba was a fella in love with pretty Angola. When you turn your radio on, this is how the world news goes on. Israel gone into Lebanon, Russia gone in Afghanistan, China pull out of Vietnam, India pull out of Pakistan, Zimbabwe divorce Rhodesia, and war marry Namibia. Cuba beat up South Africa, cause he catch him going into Angola. No respect for his imperial majesty. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. You know the trouble black man king, white boy, the trouble black man king. Oh my God. Trouble black man. It's a troubled black man king. Black man king. Babies on your shoulder. If you trouble black man king. Babies on your shoulder. If you trouble black man king. Level the vibe, we are level the vibe. Sweetness tonight. Oh yes. Level the vibe, we are level the vibe. Sweetness tonight. If I mash up on your car, don't you brag and walk. It's only reggae music, keep me skanking on my feet. Skip and skank to the rebound, bam, badam. Youth man, sorry if I'm wrong. Oh, level the vibe, we are level the vibe. Sweetness tonight. Oh yes. Level the vibe, come up, level the vibe. Every time now. Reggae music is live. Select and play it double wise. Reggae music is live. Come on and feel the vibes. But something happens when you push it at a button. All the love start going. I see my people dancing. Dancing till you never stop. Dancing on the mountain top. Dancing till you never stop. Keep on spinning like a top. Reggae music is live. Select and play it double wise. Reggae music is live. Come on and feel the vibe. That's the way we play. DJs changing every day. Ask me a question, I'll tell you the information. Tell me why it has to be this way. Oh my God. Why does it have to be this way? Skiza Kitu. Tell me why it has to be this way. Working every day just for this little pay. 7 days a week, got to be up on my feet. Rain or shine, got to be out in the street. For so long I've been working so hard, 9 to 5 just to keep my kids alive. Freedom is a must and know, no matter how they fuss and go. Heaven know that it is my philosophy. Oh Jah, hear me when I pray. Help I and I to see a better day.
Jah, our daily bread, and guide us not into temptation. I gave you love and I gave you money, fancy clothes and jewelry. Oh yeah. Now suddenly you're behaving funny, and I don't like this misery. No, 'cause I am not a man with a wicked intention. I'm not a man where we suffer no shame. I am not a man with a cruel invention. I'm just a man where we make you feel plenty pain. I'm man who make you feel pain. If my change, you change your mind. Rest assured that I'll be waiting. Hurry up, I can't go on like this. Without you, dear, I'm not the atiriri makijojeza over this love man. aniwagaithio muno ane mundu witagwo John Kamau presenter asema nikusalimu sana agacoka akongerera akoiga atiriri twina handu tutegutirihite do's and don'ts hindi yaki campaigns hindi ya campaigns and tondu niturabatara riri as a modern society ni tondu matuko maria twetagwo society cia giteneri ni marikitie gucoka thutha niguo this is a modern society majority ya andu ame miaka-ini yao 30 jokana guku thutha say about 40 it's actually about 40 miaka 40 jokana guku thutha ri they happen to be the majority in wa bururi uyu niguo anyita that is one and two a majority of them they mathomete at least ginya grade 8 the current grade 8 niguo wana hii kana standard 8 yes andu miaka 40 jokana ko ni makinyite at least standard 8 miaka 40 gucoka nako na thutha koguo ri equally ni tubataire kwi behave gwitua kwiiga tandu athomu ginya kirathi gia kanana because mundu kijite grade 8 ri you would not consider them andu matari athomu ni tondu magithomete ikiro ici nini cia githomo ni magite na space ya gutukana na ciana ingi atia magakura nacio o ginya stage yake ya grade 8 yes at least over 60% ya andu acio ri ni mathiete at least ginya grade 4 ginya form 4 rather ni makinyete form 4 at least 60% ya andu mena miaka 40 jokana guku thutha ri at least 60% ni makinyete form 4 anyita at least 60% nige of these people aya makinyete mena miaka 40 jokana thutha ri at least 30% of them ni mekite kothi citiganite cia tertiary education kana ni kothi cia kurama kana ni kothi cia kurigita kana ni kothi cia ureithia kana ni mekite kothi beyond form 4 anyita that society neo majority na neo mena uge munene oro-ini wigi ithurano the only unfortunate thing ni ati they might not turn out to vote kwaga guthurana ri ni kuru gukira guthura opponent se kwa muhiano kwina giti kiracindanirwo ni president uri riho na Matiang'i tuwe kwa muhiano kwina giti kia president kirahura ni muhiano turaruta watu tuika Matiang'i ni agakorwo kana president ndi agakorwo but ni maracindania giti kia president if these people alemena miaka 40 jokana guku thutha ri if they will not come out to vote for a new president well for a president dauga new draigua ndamera magathura Matiang'i I have no business kana magathura Matiang'i kana magathura Ruto that squarely lies on them igire tigwa ti biashara yakwa kumatuira itua ni tondu I might have my own interests na between now and hindi ya githurano ri a lot might have changed along the way tari githurwo
kwa muhiano nduike CS ta kuma rucio wa energy probably no jeje preference so between now na hindi ya githurano there is so much that might change along the way, is it? Koguo our people especially andu aria thiri no mwaka mangiona ni a certain level of sobriety na atiriri they have to come out and vote for whoever that they want because demonstrating alone will change nothing. This is a black society in as much as no twende gwitua thunguri thio turi andu airu mundu muiru na mungirurungana muthie hakuhe muromo-ini gwake na mutireka kiria democratically kiagirire then you are lost. Giretiguo turonire gikundi hindi ria bunge kwaingirite mbeũ njithiri ngoro-ini yakwa ri ni ndekirite bururi uyu ri waya ku declare state of emergency anyita na bila rucio erere hihi hindi ya mbeũ njithi athite ikaingira nginya parliament. It did not happen. Anyita abunge aria matindikiririo ni regime ni thirikari iria ikuo mathure mahitukie finance bill ri they were placed under the bus ito mashokire makendisono na ori majority ri gukigari uraugite yes finance bill riu ni president oka mutongoria muge no mwahura ruhi niki muona overnight you know koguo ri they were compelled mathure that is an issue that is past icio tugaciaria githurano giki niguo turirikania andu niguo matigako matahwo ni moguru riu ri nonetheless andu aya ethi mare mugugathie guthurana then we are done as a people, as a community, as a generation, you know, we are done. Ni tondu nikiorona riri our young people marauma ha magathie Russia magathie Ukraine magathie Cambodia magathie mabũrũri mangĩ maingĩ. As a matter of fact ni Cambodia ri ngoro-ini yakwa ndiroya atiriri ndirame woereire biũ ta bũrũri nĩ ũndũ ndĩrawonaga mũno thenema-inĩ ai moja kwa moja mpaka Cambodia sasa ai bara ai alishikwa mawe anyita ngoro-ini yakwa ndatiritaga Cambodia ri tarĩ kũndũ imaginary o nginya hĩndĩ ndacokire gũka kũneneha na hĩndĩ ngwire rĩu kwĩna makĩria kwĩna akenya marorete ngiri makwamĩte kũu Cambodia na angĩ makomaga barabara faranja in France. France didn't go deport. It has no business deporting you. It will just not give you their services. Matigukuhe motungata bururi wa faraja, right? So what they do, they let you live on the streets. They'll not give you social amenities. Anyita social services, health care na kiri. We ukaumo. So you live on the streets. Ado matigukwandika acio akuu. Ona hii? So Kenyans are sleeping mafarafara-ini faraja afu ai mani kama mani athire faraja mani na igwe ngamu mani mundu wako mafara akuheki ndari kindu atakupea nini ana ene. So people are so desperate but our desperation must be shown through the ballot. Is it? Yes. That is one. Two, wewe na kana kanini maduzen isho mundu madu ino ni don't reu wewe na kana kanini ukakuite ona ngongo kwina bia icio iheanagwo cia campaign uria andu mathia magatindika na makebeba na marundo ndungithie na mwana hau ngongo uthii ukaheo 200 mwana unagwo ngingo right niguo mwana moguruki tondu muthi uyu mwana waku toni akuria ri ariire bia cia MP ucio waku kwanyu ciana una kazi unafanya na niki iyo ni don't tu wina mwana waku ngongo ri onania ikiro cia kaugi ungithie na mwana waku mukuite ngongo mutindikanage na arume thutha waku magagutindikiriria mwana erukage iria uguruki ona hii mwana areruka iria hau ndaini mugitindikana na arume mugathie mbere thutha na wina mwana ngongo ni nini mwana iria ria iyo areruka itikagire meniuru toni kirirwo pressure gatagati waku ngongo waku na nda ya mundu thutha waku niki ugitengeria igana ya campaign anyita umuthi na rucio na nginya ndio campaign gakinya ri ukuriaga igana riu hapana hiyo ni don't 3 andu acio maraka kuheana mbeca matura-ini ri mbeca ciao citikae kuhundurwo tondu
nĩ citũ anyway. Ona gũtirĩ mũndũ ũheana mbia ciake atiethete na njĩra ciake au kũheana. Ni pesa za nani? Zetu. Ni pesa za Wakenya. Ciaheanwo ciamũkĩrwo na gĩkeno na ndũhio. No namba nene ya andũ acio rĩ tutikamathura na tutikanamathure ta andũ a community na tutikanathuri andũ na ciama. Okorwo na DCP tutingĩgũthura. Okorwo na UDA. No. We must not behave that way. Ona we need to look at people. Nĩ tondũ tarĩu gũkũ gwitũ Kiambu kwĩna MP 12 tweherie icũng'wa. Rĩu ndĩrenda gũkuonia ũhoro wĩgiĩ literacy tweherie icũng'wa. Thika, Juja, Ruiru, Kiamba, tweherie wa Mũcomba. Matigara 10. Let's assume atĩ wa Mũcomba na icũng'wa rĩ no mahote kũdebate Babu Owino. Yacia angĩ 10. UDA Moguruki as a generation ya andũ ethĩ we must outgrow no mwaka tũkũrĩrĩre beyond siasa cia kĩama. Anyita kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrehete menicira gũkũ kĩrĩma-inĩ as of now because the people that we voted in na ciama icio cia UDA na rĩa hihi tũgathura rĩu na DCP rĩ niĩ ndĩ na ũhoro na UDA ndĩrenda kuonania trend. Before twathuraga Jubilee we saw the people that we voted in. Today this previous time we voted in UDA. In future probably 2027 we will vote in DCP. Tũgakĩgunwo nĩ kĩtandũ. What kind of fools can we be tũtũre tũthuraga ciama icio na tũplantagĩrwo irimũ to some extent, you know. We must outgrow as a generation. Anyita tuge atĩrĩrĩ it is now beyond political parties politics. It is individual politics. No hata go debate Sifuna Senator Sifuna mimi ni Sifuna li no debate kene mundu to uyu. All right, anyita kana na DCP kana bare minimum ne mundu mwega. Anyita mundu DCP ri ogone kwenda tuthure andu magakona DCP ri igatuharĩrĩria andu mena ikiro marugame na kiama kĩrĩkũ. But we will not vote in fools in the name of political parties. Agikorwo ni Jubilee agikorwo ni PNU maharirie andu mena ikiro. But we are not going to vote in fools in the name of political parties arrangements. Anyita tondu ucio niwe wina mbeca urahota kuhunia party leader tuthure we na ũrimũ wake. Anyita Kiambu gĩgakĩona ũtheri ũcatha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Family iria ciamomoreirwo nyũmba mwena wa Mathare gũkũ Nairobi gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kũmagithia wĩikaro. Makiri ma athii kũrara barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ kũrĩa Naikuru kumana na mũhatĩkano mũnene wa ngari na arutwo arĩa matarĩ ũhoti wa kuona kuheo mĩtambo ya kũmahotithia gũthoma mathomo ma science. Macio na mangĩ maingĩ Inooro mĩaraho thaa mũgwanja mothe ya mũhĩa maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri no ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. I am telling you the truth. I was sent from Jah to teach to you. Please judge me by my fruits. You know I'm not perfect, we all have sinned, but good tidings I bring. If you trust in Jah and do His will, you'll always overcome sin. So people, are you with me?
Are you with me? Kioria kiega. Do you slam the door in my Mungu Baba? Don't you know I'm here to uplift the human race? Come along and take your place. People, I hope you are with me and not against me. You wanna see the Father's face? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Stop that train, I wanna get on. My baby, she's leaving me now. Sha-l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 a. Pico Jampe. Sha-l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 a. Ooh, yeah. Sha-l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 a. Pico Jampe. Yes. Alejaba itawa Pano Wainaina. Pano vipi? Arauga, people are you with me? Yes. Anauliza swali mzuri. Ndio. Anaolia kana tuko pamoja. Ndio. Hapo sawa sawa? Kabisa. Leule. Masaa yetu ndio hiyo. La masaa imeisha. Twenzetu. Nitaambia wasee madhihari ya Facebook page ni yako, nimegokora link ya DJ of the Year 2026. Vote for me, DJ of the Year 2026. Tiguo. Bana we. Alafu saa hii bana mimi naelekea pale Jambo Grill. Jambo Grill. Leo tuko na ngoma kubwa sana pale. Pale Thika Road hare opposite Garden City Mall. Sawa. Jambo Grill tuna modo itago Mike Muremi wa Munyerere. Bana we. Mazee ngoma mpaka asubuhi. Ngoma mpaka maida. Tupatane hapo. Atiriri. Ogena ihinda riega. Na usalimiane kule. Hata usalimiane sana. Hapa Jambo hapa si karibu. Jambo si hapa tu Jambo Grill. Si twende tu hapo tukule hiyo nyama hapo. Bana. Tukachangamke kitu fulani. Changamke kiasi. Bana. Kabla gedha ifike. Na hukuma hahali. Naona mdenge amefika. Agajaja kijiji. Ajue itakuaje. Na akeneo roga mirire githunguri lesi. Ala, githunguri lesi. Bwana. Hukuma hahali. Shina. Sasa uende fiti? Hata uende fiti. Sawa. Mimi naitwa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Mpaka next time. Arani jitagwo juguna irimo. Thutha uyu ni mundu gwitwa Mbuiji ni ndu atabarira ya Gosh. Bereno mohoro na njira ndaya na mundu gwitwa Muhia wa Maina. Bye bye. Inoro Mogene Montare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro Miaraho. Family iria ciamomoreirwo nyumba mwena wa Mathare guku Nairobi gutetia thirikari ni undu wa kumagithia waikaro. Makiri ma athi maraire barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie kuria mucii wa Naikuru kumana na muhatikano munene wa ngari, na arutwo aria matari uhoti wa kuona ni mahetwo mitambo iria kumahotithia guthoma mathomo megie science kuria Thika. The myth that used to be that learners with disability cannot do sciences, it is being overtaken by event. Tumeweza kuwa katika mashindano ambayo yametuweka sisi kama wanafunzi wasioona tujikubali kwamba tunaweza, kando na vile watu wanavyotufikiria kuwa hatuwezi. ICL maraitukite akuya nduthi mwena wa Kiumbu rakoro intoto marariana ni marote ko interceptor ni borithi cia haria Kariene kura Meru na ikifikira maratukite akuya irateka ya kunyitwo eri marora na eri marateka ya kunyitwo ginya basta teruke cia ciana cikare ku kiothe ikimura mundu na matinga ginya itanda ginya ki kona gutikira mundu mwana mundu atharaga mwana na ngi mahurwo ni ma pressure na ngi mari arwaru akange mateithagio na masita na ngi magikua.
Mearaho mega ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa bamĩrĩ iria ciahamũrithirio itũũra-inĩ rĩa Mathare gũkũ mũciĩ mũnene thutha wa nyũmba ciao kũmemendwo no irathiĩ na mbere gũtetia thirikari nĩ kũmagithia ũikaro. Maroiga ũmomori ũcio ũrĩa watabanirio mweri ũmwe mũthiru warũgamĩrĩirwo nĩ borithi na kũmatũngia hathara ĩtangĩtarĩka. Marageria gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre yao makĩũria thirikari ĩmarĩhe ngarama, ona gũtuĩka maabitha thirikari mwena ũcio nĩ makirĩire makaya mao. Maranĩirie na njĩra ya mwanya na mwandĩki witũ Sam Njuguna nake agatũrehera riboti ĩno. Hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Hatutaki tena kizirani ya zamani ambaye mwananchi anafurushwa kama mnyama. Ona thengia ya kĩranĩro gĩkĩ kĩa mũgathe William Ruto kũrĩ Akenya mweri ũmwe thutha wa aikari a Mathare gũkũ Nairobi kũhamũrithio na nyũmba ciao kũmomorwo, rĩu mathiĩte na mbere na gũikara mĩtũrĩre ya agĩki. Nĩ mahĩtia mũno na nĩ kĩndũ kĩruo mũno atĩ nĩ thirikari ndacagũrire yũkĩra ũtukũ na ĩrokĩra ũtukũ kũnyingata arĩa ndaikaraga nĩgetha thikamacagũra. Matongoretio nĩ Jacinta Wanjiru na John Matu, amwe a arĩa mahamũrithirio nĩ ũmomori ũrĩa wahanĩkire mwena ũyũ mweri ũmwe mũthiru, matarĩirie ũrĩa mathiĩte na mbere na gũtangĩka. Moka gũtirĩ andũ meruo maume twaigire tractor yaingĩra. Kwanza rĩu hau niĩ njikaraga twathitũkĩire tu mabati makĩhutia kuma nja twaigire tractor nĩ ũrainainia kĩnyũmba kuma nĩ tuonire OCS ariho ithuĩ tũkĩtia gũtharĩrio nĩ kuga kĩigua thigari ciagaga tokeni gũtirĩ kĩndũ twatharire. Mokire makĩhinga handũ hothe makiuga mũndũ wothe aume ũrĩa arore kĩbandĩ na thutha ainũke kwao. Wakorwo nĩ ibandĩ kana nguo ciaku tigana nacio kũu thĩinĩ, nginya birth certificate cia ciana cikare kũu ciothe ikĩmũra mũndũ nĩ matinga nginya itanda nginya kĩ kona gũtirĩ kĩndũ mũndũ aumĩra rĩu mũndũ atharaga mwana na angĩ nĩ mahũrirwo nĩ ma-pressure na angĩ marĩ arwaru angĩ mateithagio nĩ macita na angĩ magĩkua abita magĩkuĩte. Rĩu nĩ kũhoya mahoyaga toro gũtirĩ wa gũthiĩ kana mũkora mũndũ nĩ kana kanyamũ gakĩrĩa kamaratathi agaikara hau thĩinĩ. Macokanĩrĩire nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũyũ marĩ hamwe na angĩ mahutirio nĩ ũmomori ũcio, mathiĩte na mbere na gũtarania ũrĩa megwĩcokanĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ, amu gũtikoretwo na dalili oro ciothe cia kũmahe ũikaro ũngĩ orona kana kũmatarĩria itũmi cia kũhamũrithio. Nĩ morotete ũtongoria wa mwena ũyũ na ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩguo ũrakinyanĩria tabarĩra ya ũkũria gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩa arĩa mahamũrithirio, makiuga gũtigana kũgĩa na ndereti ĩgiĩ mpango ucio. Si ati hawakujua nani anaoni ploti fulani, so walikutana wakaitana vile wanaitanaga, wakahakikisha wale watu labda wako na zile vitu tunaita share certificate share ya land zenye ziko hapa. Kuna watu wako na certificate share za land hapa walikuwa compensated, kuna watu walipata pesa fulani ama kiwango fulani. Akisema hivyo ni hao watu ndio walikuwa compensated. Maafitha wathani wa matura mwena uyu matigana kwenda kuheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Mathare gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũthiĩ ũteti-inĩ na atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro no marathiĩ na mbere na icera rĩao rĩa kambeini kũrĩa Naikuru rĩrĩa rĩingĩrĩte nduko ya kerĩ ũmũthĩ, magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP-K hamwe na Governor George Natembeya na angĩ maratuĩkania icigo mbunge cia Bahati hamwe na Thubukia makĩarĩria mũingĩ na arũmĩrĩri ao. Kalonzo oigĩte nĩ magakorwo makĩamũra ũmwe wao ũrĩa ũgathiĩ ireba-inĩ, akiuga marĩ na ũma nĩ magatoria mũgathe William Ruto hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Tunataka tuone Bahati kama mnaongea vile tumeona Kisii na kwingineko. Nyinyi ni watu wa kusema huyu mtu aende tamu moja. Wangao wanasema one term. Tunahakikishieni hii haitaibiwa. Hii kura Ruto hawezi kuiba. Hii kura ni nyingi zaidi. Tutamshinda round 1 na zaidi ya milioni 4, ndiye ajue Kenya sio yeye peke yake na waone wake. Oho nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũheana marũa ma ũthami kũrĩ atongoria mbũtũ ndegani arĩa makoretwo magĩtongoria bara bũrũri-inĩ wa Sudan. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Rigathĩ wa Gachagua nake akĩerekera atongoria mwaho wa thirikari kũrĩa mwena wa Naikuru akĩũria mũingĩ ũkamaikia nja hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ. Acombo akĩinũka othe mathiĩ matweherere nĩguo
andu a Bahati ndirenda munyonie ni aigana muiguithanirie ni tuguthura mujumbe mweru wa Bahati. Heshima hoye, ni aigana tuiguithanirie gavana mweru wa Naikuru, ni aigana warauga Kasongo no nginya inuke. Harambe tugetigana na icio ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mwena ũcio wa Naikuru nĩ atĩ arutwo arĩa matarĩ ũhoti wa kuona kuma mathukuru-inĩ ngũrani gũkũ Kenya nĩ magunĩkĩte na mĩtambo ya kĩrĩu ya kũmahũthĩria gĩthomo magomithanĩtio thukuru-inĩ wa mwanya wa arutwo arĩa matonaga kũrĩa mwena wa Thika kũrĩa monanĩtio ũhoti wao mũnene wa gũthoma mathomo megiĩ science. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩo kĩheanĩte mĩtambo ĩyo ĩrĩa ĩrahũthĩria nginyagia arutani wĩra, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Moses Gigi. Thukuru-inĩ wa arutwo arĩa marĩ wathe wa kuona wa Thika nĩguo arutwo a mathukuru matiganĩte magomanĩte kĩgomano-inĩ kĩa arutwo arĩa mathomaga mathomo ma science, haha makionania uhoti wao wa mathomo maya. Tumeweza kuwa katika mashindano ambayo yametuweka sisi kama wanafunzi wasiona tujikubali kwamba tunaweza, kando na vile watu wanavyotufikiria kuwa hatuwezi. Tumeweza kuona different projects from different schools ambazo zinaweza kusaidia watu ambao hawaoni na pia watu ambao wako na ulemavu wa design nyingine. As we encourage uptake of STEM learning in schools, in high schools in Kenya, for those with visual impairment, you know that there's a lot of barriers, and actually for many years these children have been discouraged from taking up STEM because they don't have the assistive technology. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa Kilimanjaro Blind Trust Africa. Atabania makiuga arutwo na arutani nĩ makoretwo na ihinda iritũ makĩhũthĩra macini cia tene cia gũthomithia arutwo arĩa matonaga, rĩu magĩtugwo na macini cia kĩrĩu. That is what we specialize in, KBTA for short, that's what we call ourselves. We specialize in providing access to digital skills for learners from a very early age in primary school to higher education. We provide them with a device, a small braille computer which is called an Orbit Reader 20. Murutani Lynette Okoth akiuga arutwo aya ona marĩ na wathe wa kuona nĩ mareka wega mathomo-inĩ ma science, akiongerera atĩ macini ici nĩ cihũthĩtie wĩra wao. The myth that used to be that learners with disability cannot do sciences, it is being overtaken by event because of the assistive technology that KBTA has organized and has helped us to come up with supportive devices that help learners with visual impairment to perform well in their academics. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho Moses Gigi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro rĩu na ikarie kaunti ya Naikuru nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, mũbango ũrĩa thirikari ĩtarĩire kũhũthĩra ciringi bilioni 2 na milioni 300. Minista wa thitima na hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akĩranĩra itanya rĩa thirikari rĩa gũkinyĩria Kenya othe ũtungata ũcio, torĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Hĩndĩ ya ũrugũria wa ũtambia wa thitima mwena wa Elbagon Moro, Minista Wandayi augĩte kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria cikũgunĩka na ũtambia wa thitima mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ yakinyĩrwo tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 2.3. Mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Rais William Ruto kupitia bunge la taifa ameweka pesa taslimu shilingi 3.2 bilioni katika hii kaunti ya Nakuru kwa ajili ya kuunganisha stima kwa households au nyumba karibu 33,000. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani ũrĩa augĩte gĩcigo kĩa Moro kĩrĩ na ciringi milioni 279 iria igũteithĩrĩria harĩ gũtambia thitima mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte wodi-inĩ ciothe 4 cia Moro. Tuko na shilingi milioni 279 katika eneo bunge letu la Moro na mambo ya connectivity ya stima. Tuko na miradi 139 projects ya stima across the constituency. Kwa hivyo watu wa Kiambi, Kadaba, Omu, watu wa Rifoti, watu wa Saptet, watu wa Kibisu, watu wa Elbagon Farm, watu wa Matweku, watu wa Ndimu, hata kule juu watu wa Marieshoni, kule
Kiangwashe kule Turi, watu wa Kirati tuko zaidi nyingine, kila mahali katika constituency ya Molo tuta make sure tumeweza kufikisha stima. Oho Minister Wandai ni ahingurite irathi ithatu iria ciakitwo ni ruhonge rwa utambia wa maguta bururi-ini Kenya Pipeline thukuru-ini wa muthingi wa St Joseph. Kwa sababu bomba la mafuta linapitia kaunti hii, tukaona ni vizuri tuweze kuja kusaidia na kufanya kazi na wananchi wa maeneo ambao bomba letu linapitia, na pamoja na ku-ensure kwamba miradi yetu iko equitably distributed across the country. Kwa hivyo ni mahali tulikuwa tumeona hatujawekeza sana, tukaona ni vizuri basi tuje tufanye mradi wetu hapa Elbagon. Murutani munene wa thukuru uyu Susan Muiruri augite irathi ici ni ciguteithia thukuru uyu hanene kuona arutwo a junior secondary ni mekuona gwa guthomera na oho kunyihia muhatikano wa arutwo irathi-ini. Kwa hakika hapo awali hatukuwa na madarasa, so tulikuwa tumefanya kuwachanganya wanafunzi wale wa madarasa ya chini ili tuweze kupata madarasa ya kuwafunzia hawa wa junior. Adoini hashesheni hakuhi nawe Inoro FM kuma Elbagon Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni jitago Joel Kemani wa Jogona. Na turi kuu mwena ucio wa Naikuru ni ati makiri mathi maraire ja barabara-ini nene ya kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi kwerekera mũciĩ wa Naikuru thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari. Mũnene wa borithi ya trafiki mwena wa Girigiri Hussein Abdi Nur arauga mũhatĩkano ũcio gũtambũrũkĩte kilomita nyingĩ nĩ ũndũ wa ngari kũhinganĩrĩria mĩena yerĩ. Nĩ thĩna akuruhanĩtie na mũtugo wa matereba kwaga kĩarĩro, akiuga na thigari ciakeire ikĩgeria kũhingũra barabara ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ. Hapa kwetu tu ni jam ambaye imekuwa created na drivers. Hiyo watu unakuta karibu 5 kilometers watu overlap, block on coming motor vehicles on both sides. So ni kitu imekuwa created na madriver. Unajua mvua ni mzito, iko mvua inaonyesha, lakini sasa gari zikiwa slow, sasa unakuta wengine ni impatient, anaanza overlap, ana block on coming motor vehicles. Purely hii ni issue in discipline, hakuna kitu kingine, hakuna accident. Hata sisi tuko hapa kuanzia saa 6 hatujaenda, kuanzia jana saa 8 tuko hapa, hatujakanyanga nyumba, hakuna polisi ameenda kulala. Hii problem tunaletewa na madriver yetu tu, lakini tunajaribu kusolve. Sasa inasonga songa, congestion ni mingi, magari ni mingi kwa barabara, madriver wanakuwa impatient, hata hao wako na stress. Sasa kila mtu ako na stress kwa hii barabara kwa sababu ya congestion. Onake mwaria wa mbũtũ ya borithi Michael Muchiri Nyaga akĩaria na mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna oigĩte thirikari nĩ ĩrageria njĩra ciothe gũtigĩrĩra kũrĩ na kĩharĩro barabara-inĩ nĩguo gũtigĩra gũtikuoneka mĩhatĩkano ta ĩyo na gũte rathi ihinda rĩao rĩa mathaa maingĩ. During the night there was a breakdown of a vehicle, mechanical breakdown. So by the time inatolewa, people have started to overlap. You're overlapping to nowhere. So one vehicle is to another, and then before you know it is a whole trail of vehicles blocking each other. At the moment the vehicles are moving. Tũgĩtigana na riboti ĩyo tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu na maabitha a borithi nĩ marahũnga mahori kwĩrwo erĩ arĩa mahingĩirwo ceceni-inĩ ya Wangũrũ thutha wa gũkuruhanio na ciĩko cia ũici wa nduthi itũũra-inĩ rĩa Kĩũmbũ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Anake acio maranyitĩirwo kũrĩa mwena wa Mĩrũ kũrĩa marathiaga kwendia nduthi ĩmwe, ona gũtuĩka aruna ao erĩ nĩ marahotire gwĩthara. Cibu wa itũũra rĩa Kĩarũkũngũ Henry Kariuki arauga erĩ acio nĩ a mĩaka 19 na 21 na magakinyio igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Aici erĩ maragĩtuĩkĩte a kũiya nduthi mwena wa Kĩũmbũ, orakorwo intoto mararĩana nĩ marote kũ interceptwo nĩ borithi cia harĩa Kariene kũrĩa Mĩrũ, na bikibiki ĩrĩa maratuĩkĩte a kũiya ĩratuĩka ya kũnyitwo, erĩ marora na erĩ maratuĩka a kũnyitwo. Aici acio erĩ tuĩkĩte kũmagĩra magoka gũkũ Wangũrũ police station kũrĩa megũtuĩka kũhario nĩgetha mahingũrwo thitango. Andũ arĩa maraikaraga Kĩũmbũ na koguo wĩra ũrarĩ gũtuĩria kũrĩa mangĩhota kũiya makaiya nduthi magĩtwaraga mwena wa Mĩrũ. Nĩ ũkoretwo kũiyĩtwo bikibiki cigana ũna mwena wa Kĩũmbũ, na mũthenya ũmwe mbere ya nduthi ĩno ĩtuĩkĩte ya kũnyitĩka nĩ mathiĩte mũciĩ wa mwanake ũngĩ na makoya bikibiki kwa mũnyaka mwanake ũcio akĩmenya mbere ya matuĩkĩte ya kũrutania waya ũndũ marĩ mahote gũkorwo mathiĩ nayo, koguo ĩtiahotire gũthiĩ. Mũthenya warũmĩrĩire nĩo mahotire kũiya bikibiki ĩno, no nĩ ĩragĩtuĩkire ya kũ-interceptwo na ĩragĩtuĩka ya kuonekana. Ũmwe na mĩaka 21 ũcio ũngĩ na mĩaka 19 nĩ ciana nini mũno. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE.
Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Mũhĩa wa Maina. Muthia atongoria thure kuria mwena wa Kirinyaga riu ni meyumiritie na guteithiriria mihango ya gwetha mwiri wa mundurume umwe uria wagũire rũĩ-inĩ rwa Rupingazi. Angelius Gachonde wa ũkũrũ wa mĩaka 40 agũire rũĩ rũu mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ agĩkĩranie kuma mwena wa Embu na agĩkĩrwo nĩ ũriku wa maĩ, na thutha wa ceceni hakuhĩ na wa Inooro FM kũroka kũmũrĩka kĩrĩro gĩa bamĩrĩ yake. Atongoria arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Gĩcũgũ wa Kirigĩcimo Gĩthĩnji na mũrune wa Kirinyaga gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ magĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo nĩguo gũkorwo makĩhota kũrĩha athambĩri methane na mwĩrĩ wake. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ a wendi mwega arĩa meyumĩria na nĩgetha matũnyitĩrĩre ũhoro wa gũsupport tuone diverse. MP witũ wa Central na tũteithia na ciringi 20,000 na MP wa Gĩcũgũ tũteithia na 10,000 iria cio ndaiva marabatara 40,000 na nĩ twĩna mwĩboko nĩ twakinya makĩria ma nuthu rĩu no tũbote kũnegotiate na momoke tũkietha the balance. Marĩtwa nĩ Francis Kariuki, ndĩ brother ya ũyũ ũgwĩte maĩ-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma tũbatie gũkora tũu kanitha-inĩ na nĩ tũremirwo nĩ kũthi tondũ no tũretha mwendo witũ gũkũ maĩ-inĩ, no for today ndegwĩta kandagia kamuoyo kanini nĩ gũkorwo nĩ twagĩa na heshimiwa ĩrĩ matũteithia. Tũtagwa Agnes Somba, ndĩ mũikari wa Kĩaumbũi, ndĩ nĩmba ya Rũvingaci rũrũ, kĩbĩtio nĩ my neighbor na nĩ ciana iria ndugĩrĩte ngima mũreri ciekwa atĩ iria igĩrĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho kwĩ thirikari ĩyo yatũmana na nĩgetha tũbote gũteithĩka. Riboti yo ya Johnson Mũrĩithi ino ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 mohoro na njĩra nguhĩ magũkinyĩra ona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 8 na Fidelis Wang'ang'a njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ